Maria tukuhariririe Inooro Miaraho. Kujipanga, tumejipanga. Wakitoa yao, tunatoa yetu. Wakipiga kona, tunapiga na hawa kona. Na hakuna mtu yeyote ambaye atatutisha ni nani tutasupport, manake tunajua ni nani. Mutogrea wa TSP ekuhithuria aranyita ubaru bitikaine ya president ihindini ria ciumia Kabeni ya kuria andu meyandikithie aikia a kura kunyitithio rugari mihango ikaingira kiumia kia muthia. Agendi 160 kuma bururi wa Bulgaria gukinya bururi-ini sekta ya agendi igithii na mbere na kwiyukiriria. Na timu ya Australian Youth kwinukia gikombe kia bitika cia mubunge wa Naivasha Jane Kihara. Maya ni mohoro ma Inooro Miaraho gatho cia mwanya nyitaniri wa kumitaboine ya Inooro TV. Leto riakwa ni wa Gashi wa Muriuki. Twambiririe mohoro na ndumiriri kuma Mandera kuria andu kenda ni makuite na angi 6 magatigwo na nguraro thutha wa matatu iria ikumakuite gukinyanga nduthuki barabara-ini ya Arabia guthie Mandera thinacara cia kiroko kia umuthi. Ngero ino yukite riri thirikari cia Faraja na Amerika cirutite mukana wa tharikira kuma kuri itoi cia Al-Shabab. Thirikari ni iteanirie mikana ino ikiuga ni yongereire maabitha a ugitiri kuria kurekuirwo na uritie andu makorwo na ubashiriri riria marathie na mbere na miturire yao. Kehoka andu nimeguthi na mbere no ubashiriri magithi na mbere na mawira mao ma o muthenya. Na tuigire utetini kuria kiama gia TSP ni gitanyitwo kwanira uria gikanyita mbaru ithurano-ini ciukite ihindini ria ciumia 2. Mutongoria wa kiama giki Mwangi Kionjori augite ati ihinda ateti matige gukanirira na handu ha uguo merire a Kenya maundu maria mekumateithia namo. Boi wa Macharia niwe uri na ripoti ino makiria. Riri twerekeire ithurano-ini nene cia mweri wa kanana ateti kuma ciama-ini itiganite ni mambiriirie kwarira ndama ciao. Mutongoria wa TSP Mwangi Kionjori ari umwe wa aria makoretwo makiregana na itua ria ciama imwe kuninwo niguo manyite mbaru kiama kimwe. No riu dalili ciothe ironania ta kiama gia TSP kirikitie gutua matua ma kunyitana na kiama kia UDA kiria gitongoragio ni munini wa President William Ruto thutha wa amwe aria mararugama na kiama giki kuga ni metikaniirie kuingira kuo no matigwitikira kiama kiao kimerio ni UDA. Tumesikizana na William Samoei Ruto ya kwamba si because hata Musalia Mudavadi simuliona alikubalishwa kuingia na ANC. Si ni kweli? Si Wetangula amekubalia kuingia na Ford Kenya. Na sisi TSP tumeingia na TSP. Si ni kweli? Nataka tupelekane na Mwangi Kionjori sababu hata Kionjori ndiye anajua Mheshimiwa Ruto sana hata kutuliko. Si ndio? Si tukitaka tukisikia wako pamoja, si tutaenda safari moja. Si ndio? Tunajua wewe ni rafiki ya Ruto. No Kionjori augite ihinda-ini ria ciumia 2 ciukite ni riegukorwo akieheria nganja cia kuria we na kiama giake makarikia uritu wao. Someli yale mnasoma lakini mbele iko sawa. Kujipanga, tumejipanga. Wakitoa yao, tunatoa yetu. Wakipiga kona, tunapiga na hawa kona. Na hakuna mtu yeyote ambaye atatutisha ni nani tutasupport, manake tunajua ni nani. Arauga hari bata o mundu arekwatwe matua make megie uria ararugama nake atekuingirirwo ni mundu oro wothe kuona muthia-ini muingi niguo gatuithania atongoria aria marenda. PNU na wale wengine tutaona candidate wao ni akina nani. Na hapo ndio mpira utaanza. Die dakika ya kwanza ya 45 filipi itapigwa. Na tutaona tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ni nani atakuwa na watu na ni nani atakuwa na watu.
Kiuduri arekereirie miario no ari wodi-ini ya Umande gicigo-ini kia Laikipia ya irathiro kuria nireire kiama gia TSP nigigakorwo na huraniri iturwa itiganite kaunti-ini 19 hindi ya ithurano nene. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Kadosha mwanya Wambui wa Macharia ikereka aria kere na ria muthia ria kwandikithia kwa aikia ero akura ritikaritie thiku 7 rihigwo county ya Kiambu. Aikaria Juja ni mambiriirie kwiyumiria kwiyandikithia mbere ya mweke ucio uhingitwo. Wongerereku wa andu aya aria marenda kwiyandikithia ni ucungiririo ni campaign iri ikoretwo igithie na mbere mwena ucio. IBC itanyete kwandikithia aikia akura ero 25,000 a gicigo kia Juja. Kate Muthoni na ripoti ino. Kabeini cia kuria andu meyumirie kwiyandikithia taikia akura iria ikoretwo igitabanio mena itiganite ya gicigo kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu. Irerekana ni ciambiririe gukorwo na uguni kuona namba ya andu aria mambiririe kwiyumiria ni yongererekete na gikiro ukiringithania na hau kabere. Ngirira uguo hihi ndireciria ati andu ta kuma 2,000 kana 3,000 ni marikia kwiyandikithia muthenya umuthi na tungiuga ni drive njega na it's worth the effort. Tuthitora ria Murang'a na kwa andu moe kura kwa wingi tuthie Nyeri uguo na tugikinya guikia kura mweri wa kanana. Kura cia mugikuru cigakorwo ci hamwe na ni igakorwo cigiteithia Wanjiku na mathina maria twinamo maguthuraga andu aria tutarenda ni megukorwo makionekana. Mojoria Alois Kinyanjui uria wonanite itanya ria kuranira giturwa kia mubunge wa Juja ni ikitiarite na kuria atete akimoria o mundu anyitite mihango-ini ya kuria andu meyandikithia mbere ya mweke uhingitwo. Amukuringana riboti cia IEBC andu aria meyumirite ihinda-ini riri mwena wa Juja ona matikinyite 4,000. Target yetu ni 25,000 na ukiangalia namba ambayo tumeandikisha mpaka wa leo ni tuseme tu imefikia 3,500. Hapo tuko juu ya 3,500. Labda kutokana na ile zoezi ambayo tuko nayo leo, labda tunatarajia kwamba kesho inaweza kuwa kama 4,000 hivi. No jete ona aria turahitindana nao gituro-ini giki kia MP ona oni merutire ni mekire iruga riao ni tuguka ona ithie tuma support twite andu aingi na tondu haha ni hagacagurwo governor ni hagacagurwo president na senator na woman rep na nginya MC tutire wiru turaigua ngira IBC emaringiririo nao mete aria mamacobotaga moke meyandikithie. Na kuo kaunti-ini ya Mombasa atumia aria makoragwo kiama-ini kia ODM ni mambiriirie kampeni ya kuhungura matura matiganite kaunti-ini iyo niguo gutariria aikari bata wa kwiyandikithia mbere ya mweke uthirite. Tumekuja hapa na wamama ambao mnawaona nyuma yangu hapa wote wamevolunteer kutoka nje kuhimiza wananchi wote watoke nje waweze kuchukua kura. Kuringana na atumia aya itanya riao ni gukinyira andu ethi na kumathomithia bata wa mundu gukorwo na kura yake kuona aingi ao makoretwo makiuga matirona bata wa kuoya kura undu uria ucungiririe namba ya andu aria meyumiritie kwiyandikithia inyihe. Tumejitokeza tuhamasishe vijana, haswa vijana wengi wanaambiwa wapige wachukue kura, wanasema kura zitawasaidia na nini, lakini sisi leo tumeamua tujitokeze, twende kule nje, tuhamasishe hao vijana wetu wachukue vitambulisho, waende wakachukue na kura. Mihango ino ya kwandikithia aikia akura ero ikahingwo kiumia giki turorete tariki 6. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi augite ati kiama kia DP kiria ararugama nakio kiri no hoti wa kwarahura na gutheremia utonga wa bururi. Muturi augite ati atongoria aria arangethanira nao matorete mari hamwe na gutigitweka ati ni hindi magia na meciria ma kurehe mugaruruku. Muturi araragia hindi ya igongona ria mathiko ma muru wa nyina na mubunge wa Borabu Ben Mumanyi. Leo ukisikia wale wako kwa serikali wanasema wengine na ni wale wamekuwa nao ati hao ni wezi. Wale wengine wako mrengo ule wengine marafiki zao wakiondokea ndio wanaanza kusema walikuwa wezi. Sasa kama mnajua
na mmekuwa mkikaa nao, si hata wewe uko katika grupu hiyo? Simuondokee Jesse Muturi ambaye hana kashfa yoyote. Ama namna gani watu wetu? Tunasema Wakenya lazima tukue watu macho. Tusikue watu wa kupangwa hivyo. Kwa sababu wao wenyewe ndio wanatuambia hii mambo. Si ni wao? Muturi si Muturi amesimama akasema ati huyu ameiba. Si Muturi amesema huyu mwingine ameiba. Ni wao wenyewe wanasema huyu anapiga anaonesha kidole, huyu anaonesha. Sasa si muondoke basi, kama kwa sababu nyinyi wote ni wezi. Achia Muturi na wengine wale ambao hawana uchafu. Na turioshege otati CAS wa ukui wa vinya ndeti ni oreti ahuraniri iturwa itiganite githurani kinene meherania na shiko cia guthararia thayo kana kumenereria aria ange marahuranira na ugiturwa kimwe. Wa vinya amenereirie aria marathararia mishemanio yene ya otati akioria muingi kwiga haraya na tongoria tacio niguo orumwe guthereme riu na nginyagia thutha wa githurano. Huu ni wakati wa siasa. Na wakati wa siasa sisi hatutaki vita. Kuna watu wengi wanataka vita, ama mtu akiweka mkutano yake, mtu mwingine anaenda kuharibu hiyo mkutano. Si ungoje uweke mkutano yako. Hakuna haja ya kwenda kwa mkutano ya mtu mwingine kuharibu nini? Mkutano. Hiyo ni mbaya. Na ningependa kuwauliza kama wananchi, yule mtaona akilete furugu ama vita wakati wa siasa, huyo mtu msipigie kura, because huyo ni mtu mbaya. Kama ni MCA ameweka mkutano yake, awachiwe endelee na mkutano yake. Watu wasimuharibie. Kama ni governor, kama ni president, yeyote anaomba kiti, awachwe, aombe, auze sera zake. Ile mbaya ni kutukana watu ama kuongea maneno mabaya juu ya watu. Nawaambia kama kiongozi, ukiomba kiti, usiende kwanza kutukana mwenzako bwana. Uza sera zako, si ndio? Tunasema saa nyingine siasa ni sera, sio fitina. Sell your politics. Usianze kuletea watu maneno ya nini? Ya fitina. Na tukitigana na ciĩgiĩ ũteti, thirikari ya kaunti ya Kilifi nĩ ĩrutĩire mũkana arĩa mayũkĩtie mũtugo wa gũte nabe hũthĩre hothe kũrĩa guothe marĩ kana harĩa hothe hatarĩ na kĩharĩro. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno, augĩte atĩ ũrĩa ũkũnyitwo agĩte gĩko hatarĩ kĩharĩro nĩ egũkinyĩkĩrio makinya marũrũ ma watho. Julius Karithi wa mũnene nĩwe wĩna riboti ĩyo makĩria. Matũra-inĩ maingĩ marĩa marĩ taũni-inĩ nini kaunti-inĩ ya Kilifi, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ũtũnganaga nayo ya gĩko kĩharaganĩte hakuhĩ na cikaro cia andũ. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa gĩko gĩkĩ kĩrĩ na hũthĩre iria rĩu ituĩkĩte mũigua harĩ aramatia marĩa matũrigicĩirie. Ukiangalia nyuma yangu kuna mrundo mkubwa wa diapers. Diapers imekuwa na changamoto hasa tunasema it's not disposable, kwa sababu wakati mwingi hata kurusha kwake inakuwa ni shida. Hizi diapers hazichomeki wala hazifanyiki lolote. Kwa hivyo nilikimbilia ofisi ya kwa Asad Sheumbe, nikazungumza naye, akanipa hapa Mr. Mwalongo, kisha akanipa Madam Zena, tukazunguza pamoja na wakaniambia ni mwaite wa kazi ili tufanye usafi. Itemini rĩa konokia marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno, thirikari ya Kilifi ĩrĩ hinya rĩa kwĩtana na arĩa marate gĩko gĩkĩ hatarĩ kĩharĩro. Watho ũrĩa ũrathondekirwo marĩa matũrigicĩirie ũkĩhũthĩka kũiyũrĩra rucamio arĩa maragarara watho wa gũte gĩko, na makĩria gĩko kĩa nabĩire hete taũni ũthiũ mũru na mũhera mũru ũraingata ageni. Kilifi County imepitisha sheria ambayo inahusika na mambo ya takataka. Inaitwa Kilifi County Solid Waste Management Act ya 2019. Hii sheria inatoa mwongozo na mwelekeo ya jinsi gani Kilifi County na washikadau na wananchi yatakana wafanye nini, washughulikie takataka zao katika miji yao na manyumba yao. Kudumisha usafi. Lakini swala hili pia tumeliona ni changamoto, na tutaona vile tunavyoweza kufanya ili kusaidiana wananchi kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba disposal ya diapers inaangaziwa vilivyo ili kuhakikisha kwamba miji yetu inakuwa safi zaidi. Kumana na rĩu mũndũ wothe ũkũnyitwo agĩte gĩko handũ hothe akorera nĩ akũnyitwo na akinyi igoti-inĩ, ikinya rĩrĩa rĩhũrĩtwo njeki ateteri ihoto cia marĩa matũrigicĩirie. Ni wito wetu kama Kilifi County kutoa kwa hawa ambao wanatengeneza hizi diapers kwamba waweze kushughulika na ile EPR. Hii ni Extended Producers Responsibility. Kwamba yeye kama
ambaye ni mfanyabiashara wa kutoa hizo diapers analo jukumu la kisha kwamba hizi diapers hazichafui mazingira yetu. Plastics zimejaa kila mahali. So tunaona mtaa ni mchafu na wanaoharibu haya mazingira si watu kutoka nje, ni watu tu kutoka hapa. Chenye tunasisitiza na tunawahimiza wakazi wa Maweni, let's take responsibilities ili Maweni yetu yaende kuwa safi. Napoangalia hapa nyuma yetu tu ni mfano wa hii Maweni vile inavyokuwa. Kila mahali ni taka. Ni migunda ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũte gĩko gĩkĩ nĩ morotetwo nĩ kũrekereria mĩgũnda yao ĩhũthĩke ũru na kwaga kũmĩiriga, ũndũ ũrĩa ũhete mweke andũ gũte gĩko kũrĩa marona ta matekũrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Kathasha mwanya Julius Kareithi wa Munene gakohoya twabe tuhumuke o hanini tu no niturashoka tuthi na mbere na mohoro. Mohoro mekikaga o muthenya kundu guothe mathaa mothe no njeterere kwirorera na guthoma kana ndwike umwe wa kumemerekia ngitumira thimu na Citizen Digital App ni ndi wananchi reporter. Mohoro ma gucanjamura meyumiria hakuhi nani ngahura mbica na video ngekira thiini wa app na tamenya mbica kana video ya cagurwo ngegwatira ciringi 1,000 na rugano rwakwa rukamemerekio gicunjini kia wananchi reporting thiini wa Citizen Digital App. Ndugatwike muira wa mohoro, twika mumemerekia, wigwatire Citizen Digital App na utume rugano rwaku kuri wananchi reporting umuthi. Citizen Digital. Eko nikiri. Iri utiwe. Ni ndakuria. Nikirie nako. Ni kumenya uria gweka. Riu gaka ari. Ni ga tissue culture technology. Riu gaka gatika handwo tiri-ini o wothe wa mundu. Okay. Mami. Kaya nako. Mami. Rishab. Mami. Rishab. Shosho kaya ko mami. Kabuni ya Inooro Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩ ruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tua matua mabata muturire-ini wigwatire handu uritaga haku. Twi haha gutigirira ni wigwatira document iria ciagiriire. Twina ready title deeds o hari broti no tanagura tugakuhe mweke wa gwika uthuthuria niguo land search. Thogora witu ni mubashirire na oho tugakuhe mweke wa kuriha o kahora. Tugakurutira title deed na thiko 30 hatari marihi. Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner. Jitawo Kevin Maina na niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu rwĩtagwo ndagwĩta Kevin. Na rĩu no amũkĩre rwĩmbo rũu utasikiza tinia thimũ yaku na njĩra hũthũ. Oya thimũ andĩka *812*790#. Ndũkariganĩrwo, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe.
Gakonyita ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro arutwo a kĩrathi gĩa kanana thukuru-inĩ cia mũthingi cia Mathioya County ya Murang'a nĩ matugĩtwo na indo iria magũkorwo makĩhũthĩra thĩinĩ wa kĩgeranio gĩũkĩte nĩ mũndũ ũgwĩtwo kana mũteti ũgwĩtwo Stephen Macharia ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mathioya augĩte atĩ nĩ wega agũhũthĩrie aciari mũrigo wa gũtirĩra ciana ciao rĩrĩa mareka kĩgeranio. Arutwo a kĩrathi gĩa kanana gũkũ bũrũri-inĩ marĩ meharĩria-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkambĩrĩria tarĩki 7 mweri-inĩ wa gatatũ. Na ĩta njĩra ya gũteithĩrĩria arutwo othe a kĩrathi gĩa kanana kuma cukuru cia mũthingi cia Mathioya, mũteti Stephen Macharia ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa ũmbunge nĩ atugĩte arutwo aya na indo iria makahũthĩra hĩndĩ ya kĩgeranio. Ciana nĩ tũĩ mĩgũnda nĩ yathirire na kĩrĩa tũngĩgaya kuma kũrĩ aciari no gĩthomo. Koguo nĩ ngwenda gũikia rĩtana kũrĩ ciana iria ireka kĩgeranio mang'ang'ane biũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ angĩgaya thĩinĩ wa bũrũri ũtiga gĩthomo, na gĩthomo nĩkĩo gĩtũmaga ithuothe tũkorwo twĩna mayũ. Macharia augĩte ekĩte ũũ kuona aciari aingĩ matirĩ na ũhoti wa kũgũrĩra ciana ciao indo iria irabatarwo kumana na ũritũ wa mũtũrĩre. No nyende kuga mbeũ njĩthĩ rĩrĩ nĩ ihinda ritũ. Twanerwo maita maingĩ mũno nĩ ithuĩ atongoria rũciũ rũrũ rwitũ nĩ rũkinyu. Na niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ndĩikĩtie kĩnyang'anyiro-inĩ kĩa Mathioya, na niĩ nĩ njũĩ nĩ Ngai ũkĩ ũhotani, Ngai arĩ mbere na mbeũ njĩthĩ na aciari aitũ na tuĩke ciaca cia thayũ. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrĩa-inĩ kũrĩa tabarĩra ĩno erugũrĩtio aikĩtie rĩtana kũrĩ aciari gũkũ bũrũri-inĩ manyitanagĩre na arutani nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Koguo ndingĩenda kũria aciari othe thĩinĩ wa Kenya, especially makinyitananĩra na implementation ya mtaaramu ya gĩthomo gĩkĩ kĩerũ nĩkĩo kĩretwo CBC, matuĩke a gũkorwo marĩ mũhari wa mbere makĩmenya ciana ciao ũrĩa ireka, makĩrora assignments kana iria ciana ciao irakorwo ikĩheo na provide na all the required basics need nĩcio indo iria ciagĩrĩire nĩ mwana nĩguo ahote gũthoma wega, na provide na enough security, especially ihinda rĩrĩ tũrorete rĩa andũ gũkorwo makimatha ũrĩa mũndũ akĩenda gũkorwo na hau thutha. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩa-inĩ Mathioya County ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Gatho mwanya Victor Kĩnuthia kuma mwena wa Murang'a. Tuthi Kapsabet kũrĩa onjoria thoko-inĩ ya Kapsabet nĩ maroria thirikari imacokerie ũtheri wa itawa rĩrĩa makoretwo rĩkĩmateithia kwendia thoko-inĩ nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Maugĩte atĩ kuma rĩhore wonjoria wao nĩ ũthiĩte na thĩ biũ ta ũrĩa Karo Kĩnyugo Mwaura aratarĩria. Onjoria thoko-inĩ ya Kapsabet ĩrĩa yendagia irio, nguo o ũndũ ũmwe na indo cia mahũthĩro mangĩ maratara hathara thutha wa itawa rĩrĩa rĩmaheaga ũtheri wa kũruta wĩra nginyagia mathaa ma ũtukũ kũhora. Kũringana na onjoria aya marahinga mawĩra tene ndume ĩtanaingĩra, mathaa marĩa maugĩte nĩrĩo gũkoragwo na wĩingĩ wa agũri. Inabidi tufunge biashara yetu mapema tuende nyumbani, na hii masaa ya jioni ndio masaa ya wamama kuuza, na mchana inabidi tukimbia nje kuuza huko nje sababu hatuna stima. Sasa tunaomba tungesaidiwa upande wa stima na upande wa maji na usafi. Awali saa jioni tulikuwa tunauza mpaka late hours. Kitu kama saa 4 hivi ya usiku ndio tunafunga kazi, ama saa 3 juu hakuna curfew. Alafu nakuta kwamba saa hizi tunafunga mapema, na unakuta kwamba wakati wa jioni ndio rush hour. Kuna watu wanatoka mjengo, kuna wengine wanatoka kazi mbalimbali wanapita hapo wakinunua. Ikiwa usiku unaofia kwa giza, hata ukiwa na customer labda anataka kununua, saa inabidi akwe mwoga. Saa inabidi tufunge kazi mapema na tuende nyumbani. Oho makauga motungata ma ũngania wa gĩko nĩ mathiĩte thĩ. Uchafu inatakana ichoto kuanzia saa 10 tauni ng'are. Mambo ya kukuja watu wanaanza kutandika na uchafu imejaa pale, hii ni ugonjwa. Ũtheri wa matawa nĩ ũteithĩtie taũni nyingĩ gũtwarithia na mbere wonjoria mathaa-inĩ ma ũtukũ, na oho ũgitĩri ũgathiĩ igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.
kuma wonjoria tuigire mihango-ini ya ugendi kuria mihango ruhonge-ini rwa ugendi ni thiete igicokagiriria thutha wa igutha ria mututhuko wa murimu wa COVID-19 makiria ma agendi igana rimwe ria 60 kuma bururi-ini wa Bulgaria ni makinyete mucii-ini munene wa Mombasa. Ageni aya ni megukorwo bururi-ini kwa ihinda ria thikũ 10 na ni matanyitwo gucera ceceni-ini iria igucagiriria agendi ta runyanjara rwa Savo. Mase Wadi wa Muriithi na riboti yo makiria. Kibaro-ini kia ndege kia Moi kaunti-ini ya Mombasa, ndege iria yumite bururi-ini wa Bulgaria na agendi igana rimwe ria 60 niyo iranyita ugeni. Muikariri giti wa bodi ya ugendi akiuga ni undu uvete mwivoko na kuriukia rubonge rwa ugendi thutha wa igutha rinene ria mututhuko wa murimu wa COVID-19. We want to assure those who are here that we are not only a safe destination but an attractive destination. When people land here, they also get the opportunity to visit the lodges and the camps that are in Savo East and Savo West and all the way to Amboseli, and some will actually fly all the way to the Mara. Agendi aya matanyitwo gucera ceceni-ini itiganite bururi-ini iria igusagiriria agendi riri itena ria mbere ria ageni aya na kuretwo ni ndege muthemba uyu itena riu ringi rigitanywo guka tariki 26 mweri twerekeire. We are very pleased and happy that we've received the first charter this morning right behind us with close to 177 passengers plus crew landing here in Mombasa. Isera riri ritanyitwo kuguciriria agendi kuma mabururi mangi na kuriukia mwivoko wa kwarabura na kutheremia ugendi imwe ya sekta iria ithukumagira Kenya besa nyingi. We decided to make this first charter flight to Mombasa because this is a new destination for Bulgaria, and the people want to come to see, to go on safari and to go in the beautiful beaches. Na kuona urugari woteti urathio kiambatagira ateti na atongoria ni moritio metheme miario ya rumena iria ingicungiriria bari kuingata ageni kuma mabururi ma nanja. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Tuigire mathako-ini kuria timu ya mubira wa maguru ya Australian Youth niyo irahotanire gikombe kia mbitika cia mubunge wa Naivasha Jane Kihara. Ni undu wa hotani uyu timu ino ni irainukirie gikombe na kimanjika gia ciringi 50,000. Kuhingwo gwa kambuni ya ukuria wa mahua ya Australian iria arugamagirira kibeca timu ya arume ya Australian FC na ya airetu ya Australian Ladies o ndumwe na kambuni ya Shark Culture gatagati-ini kaingi ni gwatumire mathako matiganite mohoererekere guku Naivasha. Kuringana na mubunge wa Naivasha Jane Kihara, uyu ni undu utumite taranda ciage gukurio na njira nginyaniru. Timu itiganite muno uyu itigitwo itari na wiki tigo kwihoka muigana wa ciringi milioni 1 iria iheanagwo kigini-ini kia NGCDF kia Naivasha. Riu ni kuri timu nyingi muno cia sponsoragwo ni wafadhili na hindi yo timu ni ciokagirago muno. Ndirikanaga ta Australian team yakoragwo iri timu iri na hinya muno. Riu ni thiete thi koguo ithuĩ tukuhota kukimatindiko haria tukuhota tondu ona tugicaragia timu ya mbere ri ona amena guku thi no tukwenda guthie nao. Mubunge wa itura riri Jane Kihara akiuga kigina giki gitingigana kurugamirira mathako mothe maria matiganite. Esha undu ndireciria ni twagirirwo riu guikara thi ta parliament nigetha mbeca ici cingaingihio na ithimwo wega tondu tariu guku ri andu mari na wodi na 8 ri turaheo tubeca tuiganaine na andu mari na wodi 3 koguo ri citu igagi spread very thin koguo ono uguo no undu tukugeria guthie gukiona kana mbeca icio no ciongerereke. Mubunge uyu aritie hindi ya ngucanio ya faina ya mubira wa maguru ya mbirika cia Jane Kihara iria iratirihirwo kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Kinongi na kuria timu ya Australian Youth iratugirwo ta njorua cia mbirika ici thutha wa kwambura timu ya Sunderland AFC Kiroche na nguru 2-1. Riu ni tuhotete kuona andu aria mena iheo na ni tuaga turenda kana ni nyonaga ni twagirwo ni kugia na team first and second team oteithie twakoragwo na tio riria twathomaga twamenyaga riria turathi guthaka na andu ari strong ni team iriku tugu o kou thiini ni tuhete kuona no uhuraga ha riu ni muona ni twahe mwanake uria uskoete goru nyingi muno wingiritie goru nyingi muno ni twahe
urio nyite ngoru uria mwega muno riu turathi tukimamenyaga oguo nigetha tugie na timu teyo. Tumecheza game 3 kwa ligi na tumewin zote. Utapata kuwin zote imetupa motivation because Australian ladies now they are under new investor in the name of Bohemians. Very soon Australian ladies itatoa change jina tuweke from Australian ladies to Bohemian ladies. Coach wa Australian Youth Hudson Odari agitugiria mwana ciake ni undu wa guthingatithia mutaro maria araciheire na cira inukio hotani. Na tungihoya mweshimiwa kuna kuma kwi governor na MP witu kandu gaka gatigatuike ati no guthaka turi thaka tu haha kiharo tukathaka miaka 20 gutire mundu handu hangiathiaga at least kaundu kau gakorwo ni turata ku export talent citu na kugeria guthondeka trials ciana citu igathie trials na at least niguo mundu akinyi miaka 25 agakorwo nietwo kuruta Gor Mahia Leopard FC na kuria kungi no twatura tuthaka ho ithuothe peke yetu akona talent icio ioka ikorira oguo mundu na talent ni expire miaka 20 yathira 25 ndugathira andu hangi ungioyo talent yaku igakorwo ethirite oguo. Timu ya Australian Youth irainukire gikombe na kimanje kia ciringi 50,000. Sadaradi irainukire gikombe na muigana wa ciringi 30,000. Tigers ya Karagita irarikirie iri ya gatatu na irainukire gikombe na muigana wa ciringi 20,000. Guko timu ya Emirates FC ya Kinogi ikinukia ciringi 10,000 thutha wa kurikia iri ya kana. Nituonete ona uria makenagio ni mivire yo na ungikenia youth na nigetha mahote kubundithia ciana ici nini ati kuri undu mungiona ta ni magia tubeca o tu tutike tuingi muno no ni mundu riu ni agwikira hinya ni akunora kuguru gwake wega nigetha indi wengi agakorwo akiheo. Bidika ici iria cianjiririe mwaka wa 2018 iraguciririe timu igana rimwe ria 98 kuma Naivasha. Gilifotera Inooro TV jitoko John Kata Wanjohi. Gwase ya mwana wene ere atuma mwaki wakane gwase ya mwana wene tumaga mwaki ohore Mankus asokete na dereti mwaki problem wera twena thini wa ihiko nyingi ni arume kuhikania matare maragimara wira wa mundu rume ni guthondeka kugo wareke kurehe mutumia nyumba wagirwo ni kumuthondeka acenjie uria arokire ahana menya maingi megie gwakiriria mwaki wa wendo mwaki ohoraga ni kwaga ngo nitoigwa gatire tukihikania ni twendanete muno twagia mwana wa mbere wendo githira twagia wa kere wendo githie fridge twagia wa tagatatu wendo githie deep freezer igira view sasa weonere motaro ma Mankus. Ndenda kwaria na Kiara ndakura ndingitikira umuone tiga kwaraniria nie ndirenda mbeca wona we wanengera no hote kuona Kiara no gukorwo ni urerireria kugia na nyumba kirorerwa ta Babu Estate guko gukuhi na Nairobi nduhiuke riu na andu othe marorete Lakeview Estate Keno ndagika 45 tukuma Nairobi CBD. Craven Estate ni marakuhe mweke wa kugira nyumba ya 3 bedroom bungalow flat roof ina parking nene, garden, cleaning area na bedroom ciothe ni ensuite. Thogora no 5.99 million ukabook na 1.5 million balance ukarike na mieri 15. Uhoro makeria tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0722 109 879 kanoshere wa ofishine itokeno Mombi Plaza 2nd floor Craven Estate. Crave for quality. Na hata wewe unaweza kuwa na story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Angikorwo family he mundu wanagia cancer ya ihindi ni wega guikara family yo ikiroragwo guchekwo ni tondu hakorwo na chances ati cancer yo no ikorwo ithiini wa raini ya family. Kihumo ya cancer ni cells cia mwiri gwiciarana guciarana gukira uria ciagiriire na iria ciagirwo gukorwo ni irakwo igakorwo itireka atia igakorwo itirakwo.
ikira loudspeaker na ndukageri kumira titwe nawe haha aria nake ndingetekera kuona buhime na plagia ni ndarega ndiguthie na mbere yo plagia na kiara no nginya manjokerere ndakwira unjereri na gitio neni anyitete muiretu waku niere ngwehoka ndakurihira mahitia maku kwa kunira kanua aku niĩ nĩ ndaruta wĩra wakwa rĩu andũ othe